Asante sana mwiroreri wa Kiheo TV nitwacokereria na thengi ni tondu anyu othe muratuma ndumiri cianyu kuregerera kure nenda-ini citu cia ukinyaniria mwana wa Facebook ni Kiheo TV kure kwa John wa Githomo Official na kure kwa namba ya SMS. Asanteni sana na ndirona message cianyu na ni nyingi muno. No riri twina Lois na Lois ena rugano nena rugendo rwega na guciarwo mwana wa mumwe ni undu umwe na guciarwo muturire ningi utari muritu no mwega no riri o muru ni ari kauritu gake ka muturire. Lois watwira kwi maundu ma gutwara nginya wakinya kuhika no niki gigutumite uigue riu maica ni maritu kana ni ha maica megugurituheire? Reke gucokia haha form 2 ndi haha form 2 ria ndakinyire form 2 ni ndarituhire we hey ngirituha na ria ndarituhire ndi form 2 ni undu wa ka boyfriend kare gutwirite tika boyfriend ruka ukau ndatiganire nako nona kare na mutigwikitie undu asa ucio ndakura ni haria mwi haria ni friends ureta ni boyfriend no murata no murata ona ndarakuria ona akumagaria no yani no ukenerera tu no friendship hai rudi half ndi half form 2 ndashemani hau niho ndashemanire na mwanake ugiriu ru nona ru we form 2 no ramenya urambia gutauko ni maundu ukumuruta ku ni ukiuma cukuru no akanitha witu no akanitha iri aho sana asha uguko eji kogu wathie eji ngudathie eji ku we ku ni ndacemanire na mwanake ucio nona na ngirituha no rutio Nathan ni Nathan no we okay ngirituha ndarituha nona riu ari college ari college na nona riu ni ndi form 2 de shukuru gukirwo andu mathimwo andu mathimwo tondu ndio niki arimo manyitekire makiuga marenda guthima andu monekana andu ni aritu nie tukiuma nja cukuru-ini tugithie tugithimwo ndathimwo ngionekana ndi muritu na thicio ndi form 2 ndi boarding nona ikibidi nyambe nyume tondu niku ona nikura ndorire tondu ndieterire nyambe njoke cukuru ngiura nyambe ngicoka mucii ngira mami witu mam ni ndoka no tondu ni ndoka ndi murwaru akijuka we murwaru ngimwira ndero njikare thiku cigana thiku igire arafu ni gucoka cukuru na riu ni kwamba kumuheni nigetha umenye ugufanga riu nigetha riu fange na riu nuona tondu ni ndarituha riu ni ndamena mwanake uria na wina kiremba na ndina kiremba na thicio mami witu ni mutumia wa kanitha ni nyina wa andu na niwe waragiria youth so nurona challenge iyo mwana ni wa mumu na mwana ni wa mumu ndi form 2 ndarituha mami witu mami akinjira we ikara umuthe na rucio nigetha ugacoka cukuru ngimwira ni sawa riu mwina communication na mwanake uria ati ni mukota gubanga na kana ndamwariria riu nona riu ndamenya riu ria nderirwo ndaigirirwo ni kiundu kiuru ngore-ini yakwa nona ngigirirwo ni kiundu kiuru fiu riu ndiamwirire hai ngikara mucii muthenya ucio wa mbere wa keri wa gatatu mitokinjira rucini tene umenye we cukuru na riu njagirwo kuoya bagi thie cukuru tondu ndiokire na kindu ona bagi ona bagi ndiokire nayo tondu ndatigire cukuru nego haya riu rucini kwa kinya ngirwo nyume thie cukuru ngiukira ngihariria ngikira uniform ndiathire cukuru ndathire kwi my cousin ku ni ku ndathire kwi my cousin ngimwira uria kuhana ngimwira tureke tunjikare guku tondu mam aigua no ni akurakara akijira ni sawa no my cousin ni aiguaga apana amenya mama amenya rutata angimenya maru mami witu angimenya ni makuhitania muthenya umwe adigire nyumba agithia kira mami witu akimwira Rose egwakwa na ni muritu agiuka magiuka na mama riu ni ndaiguire ni kwa guthagutho ngirwo njuke ngithie nona riu mami witu magiuka mena my cousin mami witu akitu haya ni weciria kunjiara hau ni horo yabidire riu ndimwire ma nona hau ni horo yabidire ndimwire riu mama mumenye riu ni ndimuri akinjira ni sawa riu akiariro ari na ruo ruingi muno tondu riu ni aramenya school fees ko umenya ende ari haga school fees mwaka mugima we tondu no nie ari haga na ni mbeca cia githeri thaa icio na gutherukia mitungo nona aya riu ikibidi
njoke muciĩ ndacoka muciĩ tukirana na mami witũ ndaheo mwana njoke cukuru ni akurera mwana na ngeikara ru ndari na ruo ngithie kwa sagiruta kiremba haya ndona ndiaumire nja reke ngwire John tondu ndaturirwo ni mutwe ndio kana ni stress kana niki ndaturirwo ni mutwe mami witũ akija guku gwakwa mundu ndangikara tari na kiremba no nginya cokie kiremba ngithie na ngicokia kiremba riu ngeikara riu ndiumaga nja utuku riu na communication yakwa na mwanake uyu ni ndarengithia riu ndirenda story mwanake ni amenyire ndari aramenya ona ndoi no kwari okugeria kwari gukenaini we ndoi no endo we akenirie na agithi na riu ngeikara riu ndakinya mĩeri 6 mwanake wake rigwo ni kitararia mam ndekuya ikinya ria guthi gwetha mwanake kana kuthi ndiramwira anjuragia ngamwira ni ndioi nona ati ndoi ati ngamwira mimi sijui akiona reke ndigane na uyu ahota gwika undu tari mwega riu agikara riu tuikaraga nake ku aikaraga kanjuria ngamwira hapana sijui nona mĩeri 6 igikinya mwanake agiuka haya ni aguka riu akwirehe ni arigwo ni kiuya taranjariria riu agiuka thaicio ndae ni nene riu biu ngikira kibulana kia mamu witũ nona ngigetha ndakone o ngari igiuka ikimurika akiona riu hau gacagaca-ini kau mwanake ugakinya na ngari asa haria tuikarite riu ngari ya ukire igitumurika akiona ndi muritu akijuria nikiki nini naendelea ni ndiamwirire no ye ni kiri ate yani agisensi akijuria ngimwira nie hivyo ndivyo kuko na ikakuwa ni hivyo na hau ngiregithia story tondu nie ndabangite ndonaga ndenderea kwaria nake niguthie kuhika na ni ndenda gucoka cukuru nona riu ngiheo mwana ndaheo mwana mami hau niho ona bado ndaheo mwana bado ndierire mami witũ tondu niarigagwo ngithoma ngirikia nginya form 4 wahero mwana kwanyu ndahero mwana witũ kugo ndwerire mwanake okay sasa niokire akimenya niokire ru akimenya nona akimenya ru ndi muritu ru akiambia ru gukaga nona ru no nie ngoro yakwa ndiari oka mam ni kumuyukia asa mami to ndaramenya ndirakwire ndiramwira nginya ria ndaheirwo mwana ru mwana wakwa gikinya mĩeri 6 hau niho nderire mami witũ ngimwira mami to akijuria kana ni gucoka cukuru ngimwira ni ngucoka na ngicoka na ngirikia nginya form 4 ndarikia form 4 nuna mwana no arakura nona ndarikia form 4 haria ndarikiririe ru form 4 ngithie hau niho ndakwira ru ngithie ngiandikwo wira challenges uguo ngiona ndikuhota ru mwanake uria akiambia kunjira ru no njiki atia ru no tuhikanie ngimwira sa ni ndiraona ta no hote kuhika nwanyita ngithie kwe mutungatiri ungi ngimwira mwanake kwina mwanake uranjira arenda kuhikia na no baba wa mwana urona atia no hike akinjira no terera Sunday no imwe njike atia ni ngukwira riu ngeterera Sunday yo imwe Sunday yo ya mbere ngeterera Sunday ingi riu niguo ndahikire riu ni muhunjia waku ya riu ni muhunjia riu wa njira ni ndakuhe rutha ukahike riu ucio niwe muthuri waku riu ni ndaheo rutha nona riu ndikwira nginya mami witũ kwanza ndikumwira muhunjia ri akuhe rutha na njira iriku na ndikumwira ndamwirire anjire kana ucio niwe muthuri waku ahore kugerera laini kugerera laini tondu ndetigagira muno ndetigagira nona ndetigagira tondu wina mwana nona ungithie uhike arafu nona riu ndaiguaga apana ndiagirirwo nona riria ndahiki muhunjia uthirire ki kumenya ukukwira uyu ni muthuri waku nie ndiwe no mahoya akurindo ni mahoyaga na makonio riu anjirire ucio niwe muthuri waku no ndugakue nguo ciothe ngikorwo na tacio ngiuga ati ndigakue no ngimenya no na nie ngimenya riu ihinda riu ni ria riu thabari ni yambiririe riu ya kihiko riu hindino ni murana communicate ni mwanake ni umire cukuru uguo ina gathimu riu ndina thimu riu no tuhote riu kwaraniria nake riu hau niho ndaukire na ngihika nona ngiambiria muturire mukugera kawaru ona muhunjia nda kumwita muhoya asa tirahoerwo rumenya ru mami to ndagitikira hike nona ru no ndi mwana umwe ru ha gwitikira kuhika no arege nona tondu bado no arenda nyendere na mathomo nwanyita ru yambirie nyambe thie koguo we ona nduri na bata wa kihiko kiu gia kanitha asa tondu riu nirona ndauga ni twike kihiko gia kanitha
mami ndagitikira mami ni akugiria akuga bado ndenda bado endelee na guthoma nona riu nagiona na riu ngioka guku Nairobi na niko ndakire riu kuhika okay ndabia riu ndahika ogwo wahikire Nairobi kana wahikire Nakuru ndahikire Nairobi haha Rwai mwanake ri ndoria atiriri mwahika ni mwina Ikuru kana mwahikania mwanake ni okire Nairobi we niwe wa mukora Nairobi mwanake ari Nairobi nona riu ha arikia college okire Nairobi akiambia kuruta wira nona riu okire kwambia gwetha muturire wake guku Nairobi riu na guka kuhika riu ndomukorire ku Nairobi guku we niwe ukuma kwanyu uke riu riu ni nguma guturunjuke woka ukimwandoka kuhika asa riu ni wagira kuma na Ikuru okay toka nake riu wora mwacemania stage riu waiba ngari mwathi riu ndo toka Nairobi kethi nyitite undu koru maundu ma ndimori ndimamenyete na no wega ngimenya nigetha mundu iharia we situation itinte akamenya ngiambia riu woka Nairobi ni wahika riu ni ndahika riu mami twaranjuria ndiku ngimwira ndi Eldoret tondu ndiendaga kumwira ndi Nairobi tondu ndona oka Nairobi yo no agwika atia ni akorwo ni akurega ngimwira ndi riu muturire wakwa wambiriria hau John riu ndoka na mwana riu ndi ku mucii nona riu ni ndahika riu twambia riu muturire witu riu muturire woka wambia riu gutuikarira nona riu no wambia gutuikarira riu ndagia kana ka mbere ndina kana ga keri nona na bega ri na ithere na ithere tondu riu ndona riu ni ndi wika riu nukura riu twaheo rutha riu ni aciari tondu aciari riria mamenyire ni ndahika mambire guthie gwi mucii mwanake tondu nona mama matiamenyaga baba wa mwana ni uriku riu ni ndamera nona riu na mwanake ni etikira riu kwira aciari ake riu aciari a muthuri riu ni mathire mucii kiaria na ni makenire muno makenire gikeno kinene muno kusa kuigwa Roici nona tondu baba witu na ithaka mari arata muno riu ni monire we undu mwega muno ndu tukiambia muturire wa mbere wa keri andu tukiya mwana wa mbere na wa keri hau ni muturire woka kuma tukiumirwo ni muturire ukuma naki we tondu nginya bia cia kuria ntwagaga niki muno naki kiuma na indo umwana indo no nona riu nona mwahika riu ni mwamba ni moka riu ni indo bire mwari nacio ni mwamba kucihuthira mugure mutumia ni ndaga giki ni arenda giki nona ni mwagia kana ka mbere ni gathie cukuru nona sasa ugakora kwina maundu maria moka ile nyemu kwa mumeizoea nona twagia kana ga keri muturire ukiambia kuma turaga mbeca nginya cia kuriha nyumba tukaga mbeca cia kuria ngihingura gabanda hau nja ndahingura gabanda ngĩambia gukeragira andu nyanya mboga ndamakeragira mboga John na thicio njoyete tuboga tunini tondu njoyete tuboga twa 200 tunyanya twaigana uguo ngaiga hau uguo na tumarigo na ndakena tondu ndari na favor muno ndona mundu aroka hey Royce kai kwira hingurire wira ndahingurire mundu akoya tumarigo ngikora beitha mugwanja kundire na marigo nona ngona bia cia kuhe ciana ciakwa kindu gia kuri thicio muthuri wakwa ndari wira aikarite warari gwatirire agwika atia nona akarigwo riu ni ngwambia ku ethete wira akanoga akambia kwetha nginya wira wa mujengo akaruta agoka akajira ngai ni ndikota kuruta wira ucio no ni mani murito tondu nona ndamenyerete wira to ucio riu ni ngikera hau nyeni ye gugioka mwana ke unge wetagwo Mwangi endagia iria ageragira hau akagura tumarigo muthenya umwe tukihurwo story ngimena na Mwangi wira ucio wakuthiaga atia akiambia kunjira ngimwira no wandike muthuri wakwa akitikira kamwe akigira wira kuu riu kuu ngiona muturire ni wambia gucenjia wacenjia ukiambia riu gucenjeria riu hau no ugioka ningi kiundu mugoyoka kiundu ati iria ria Mwangi riu wira wake ni wambia gucoka na thi riu ukubidi kwa sawa yo afutwo acoke nyumba agithie gukorwo ikanga akambia gutuika ikanga agikorwo ikanga na thicio ni ndi nyumba nona gabanda hingire ni nguhinga tondu riu nona riu gabanda kau ni kanyanya na gitunguru to mukuria thiku cigana ona no ganina murare nginya stock ni turakira nginya stock nona riu turare nginya stock kwa kora riu gabanda gatireka ati nona ngikora riu ndina mathire maingi muno
ngari muru ngari gwate ona ndathi gukomba ndathi kwira atia mundu uyu na ciana mwana ni arendeiria na ndina kana kanini ha nona mutorire ukikate ukijikari ugitwikarira muno nie na muthuri wakwa no riria andikirwo ku bypass aharwai muthenya umwe agifutwo ningi guku ikangaine ikangaine umenye ndio niki giokaga agioka agifutwo afutwo wira agicoka mucii ndeijikarite ugo ngigwa tu ndimwire ndukamake na ndukarire ira Ngai kire urenda tondu ni onaga ni arethikira ni ndonaga mundu ucio ena stress tondu ringi ni uri gwaikara na ndari na mwihoko no we ni arageria gukiririria ni arageria no mwe muthuri ndonagia mutumia wake ni arageria kwiyoni atiriri esawa no amuroro guko na mundu uyu ndari tondu aumagira ugu akona iganania kurehe ka iria mundu uyu ni ekuhuruka mundu uyu ri hana asa kidogo ndarathie ru muthenya ucio ndio niki kianyitire ngimwira ndukamake na wire Ngai kire urenda na ngithi bedroom ngirira muno ngiuria Ngai ke urenda atia na muturire uyu wakwa tondu ni ngiikire muno thaicio mwene nyumba ni arenda mbeca cia nyumba muri nyumba ta ya mbeca cigana twiga nyumba ya ngiri 3 nyumba ikara ya goro twikara nyumba ya ngiri 3 hindi iyo no mukwambitie maica asa twambirie na nyumba ya ngiri 3 ndora twagia kambe tugithie double room twagia gaka gakeri tugithie one bedroom nona ru tuingira hau ka one bedroom ona ndiade ta one bedroom tondu yari room ta 3 uguo ruwe ukamigayania uria we ukwenda riu muthenya ucio afutirwo kimwira ati we ndukamake na wira Ngai kire urenda aitirwo manager tondu ndahoire kugira Ngai ndaguthaitha witikire tu muthuri uyu one wira na kiria na wamuhe wira ni ngaruta gicunji nona uria ndera Ngai o hau uguo ndamwira ati ni ngaruta gicunji o hau ndamwira ni ngaruta gicunji agitirwo wira John kiriganiro ni ugwati nona ni andiko wira mwiri ucio wa mbere akiheo mbeca mushara wake wa manager okuria ngari-ini ru areto Obama na ru ni wora ya mbeca ru ni ndariganira horo wa mathina haha nona kiriganiro ni ugwati reke ngwire rumagia ikiririkana akireherwo mbeca rire ucio kire mbeca twatarire mbeca nie meciria makwa ni mararirikana gicunji no ndirahota kwira muthuri wakwa atiriri ni twagirirwo kuruta gicunji tondu ndona mbeca ci matwagaya hena shopping ya mweri hena turihe nyumba ngiaga kumwira wira ucio wathire mieri 2 ugithira ngiririkana ngiririkana ngiuga makiriganiro ni ugwati riu ri tantukio tuire atiriri mumothe ni mwagerera na ni afutu ona riu after ariganirwo ndariganirwo ni hawoka kana ni atia muoka nigetha riu mwatua matua nigetha muthito tu na ndeka ta 10 kana 13 nigetha tu atiriri kuma hau ri John thitu akinyira handu tu nigetha riu twire ni hamwa riu muonire nigetha tuhote gutoria maya mothe ri we can do this reke ngwire nona afuturu ha oka gufutwo wira Ngai ni okire na njira ingi nene muno okire na njira ingi nene tondu hindi iyo afutwo na ni ndonaga mundu ucio ni arethikira muno na ngimenya ni mahitia makwa nona Ngai ni okire na akimuhe wira magicemania na murata ungi wa nyanya wa nyanya ni kugatha kwendia nyanya mundu urendia nyanya riu akimwambia kumu introduce magikorwo na gibanda uguo agikorwo ni mararehe nyanya nona Ngai agiuka na tugikorwo ati riu ni ithue aya thaici twina handu tungirima turime na twenderia andu nyanya riu mwendagia nyanya riu thaici twendagia nyanya na murimaga mwendagia nyu riu kugura mukendia riu ni mukahanda mukarimira mweka ate alafu sasa mnauza mnauzia wapi nyanya twendagiria haria Rwai twendagia hau Rwai stage no hau Naivas opposite tukoragwo twi hau mundu wothe ungikorwo wina mugunda kana wina mbeca urigwa no urime no utuhurire thimu tharagia yakura thimu hau riu wira wa nyanya mutwarite ate
imwe na twana tuigana This twana tuna. He. Okay. So far muthuri wa twere tagwate. Muthuri etagwo Nathan Kamau. Nathan Kamau. Na muri onake. Turi onake. Na ni muthuri mwega. Na ni muthuri. Na ni mutwaranete wega. Fiyo. Thank you very much. Ucio ni muthuri mwega. No riu ni makinya mariku woete nigetha gukorwo ati ndungienda afuto ringi kana riu ni atigire muratore wake wa mu introduce ire ni kumwandika kana riu kumwandika amwandikite wira nuona akimwandika makiruta wira magikorwo ni mara tondu moete gibanda mendagia na gibanda o gibanda-ini kiu nikio giatumire magie mbeca makiambia kwendia nyanya makiambia kuigirira nyanya o hau uguo makiambia kurima riu marimaga ciao no riu ti mwandiko aca okay riu ni ici ciake gibanda no giake agira nyanya okagaita koguo muri mwenda nyanya rwai riu twendagia nyanya rwai ginyani nini ngoragwo na gibanda kinene muno hau Naivas we 7 side hau ndagia nyanya gitunguru waru tukambeji uguo ndukanite indo ciothe uguo koguo acokeire wira uria mumwanyu arutaga ndacokeire wira uria muciari witu arutaga na ni mwega kiugo kia muico he muthikiriria na mwiroreri kiugo kia muico kiria ingira muthikiriria ni atiriri kwihoka Ngai ni undu wa bata muno na ndukanehoke mundu riria wina thina taturagia maruwire Ngai atiriri Ngai ndirenda giki na Ngai ni agukurathima na gwike maundu maingi ni atia ungihota gutariria Gen Z ndiona nduri mukuru muno no ngoro wina twana ni atia ungihota gutariria generation iria iroka mundu ni akorire maheti-ini ta mau akorire ni wagia nda wi cukuru ni atia wahotire gutoria taria mundu wiharia muiritu ni kwa ngenda gutariria muiritu ndimwire atiriri muiritu teikara wega teikara wega wikara gari atia wikara wega atiriri ukimenyaga atiriri nie muturire ni wakwa ndirathoma nigetha nginye haha no anyita na riria ugukinya handu ati wone nurenda kwi control kana niwe uwe muno ndungihota gutobora no anyita koguo muiritu ni ikare wega na njira ya uthingu nginya riria akarekia cukuru Ngai akamuhe kihiko giake ha muiritu uria wi hau ena mwana ndukaigwa ni ukinyite mwico tarugama ringi rira kana gaku urugame ringi urere kana gaku na Ngai no agugwikira maundu mega thina ukagira ni atiri ni waheo mwana ni waikara nona wetereire nona yani duramenya wiki ata tokira kono ni cukuru urenda gucoka cukuru kono ndurenda cukuru ukira na wambie na muturire waku ritu githikurikiria ri ni cokagiria kama ugatha muno tondu ndadiganirie ona thutha wa maundu macio mothe ta mucokerie ngatho ari reke njokerie muthuri wakwa ngatho ni tondu wa kunyitirira na guikarania na ithui na family yo yitu na twana tuu twakwa Ngai arokuhe hinya wa guturora Ngai arokuhe hinya wa kuotaga gwika maundu maingi na Ngai akurathime na akurathimage mwakiria gude urekie riu na kuga uhoro reke ngithia aciari akwa kugithia mama witu tagwo Biriha Wambui haria ni ikuru hau Kibanga na baba witu John Wanyuike hau kwa DC kuni arutaga wira Ngai aromurathima na muke maundu mega amen ni unageithia aciari a muthuri ni ngugeithia aciari a muthuri me kuria Wanyororo kuni kwa ngumageithia metagwo Lois Jerry Samueli na Samueli Gishoe Kamau othe ni ndamageithia na umenye ni ndimwendete muno asante sana ucio ni Rais na gie kurathima amen ni tondu wa gwitikira gugiuka na ni waumiriria andu no mone githikuyu giaku ta kiarituha muno but ni kuri iritu ingi muno atwirorera umuthi kuri iritu ingi muno me station ni iria wagereire tondu kugia nda wi mundu wa cukuru na getikira gucoka cukuru no undu na ni undu utahotoragio ni andu aingi ni ngwenda kuarĩria muthikiriria witu muthenya wa muthi ngwire onawe ukinyite ta hau kana onawe ringi ni wa you make it a mistake hindire wari muwithiini kana urugari-ini wa maundu no ni atiriri ke Lois atwire kigo kiega muno no mundu akanyitaga undu kundu ndukemene number 1 na ndukehuthie kuma hau ndukamenya ndukone hau tari ho mwisho ni kuri na rucio rungi ni kuri na uturo ungi uri ungituma rucio rwaku rukagirira makiria na makiria muno ri njariria na kihaha
arĩa othe maratuthikĩrĩria ako nawe wa made mistake ukihe mundu wene kana ukiendelea na kairitu kene fuata kairitu kau tondu kwa ukongo kena kirathimo giaku Ngai akurathime Kamau tondu nĩetĩkĩrie gũbuata na Kamau nĩ njũĩ nĩ mũrata wakwa Nathan na Ngai akurathime mũno my friend na Ngai wamũoya gwĩka maũndũ mega nĩ njũĩ andũ aingĩ menekora mistake-inĩ tondu wa situation tondu wa thĩna rĩngĩ nĩ tondu wa wĩthĩ no mistakes icio wekorire thĩinĩ wacio citikanatumĩ utige Ngai waku citikanatumĩ ũrĩre aciari citikanatumĩ wage gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ĩtĩkagĩra kunyita rũciũ rwaku wega menyaga nĩ kũrĩ na rũciũ menyaga nĩ kũrĩ na handũ Ngai agwetereire nĩ kũrĩ na andũ magwetereire ũgatuĩka ũtheri wa ũmũthĩ nĩ Lois ĩkorwo nĩ emenire ĩkorwo Kamau nĩ amũtigire ĩkorwo aciari matiamũiyũkirie mũciari ũratwĩrorera mwana waku make a mistake akore nĩ agwa magario-inĩ ndũrĩ ho kũmũthinĩkania ndũrĩ ho kũmũte ndũrĩ ho kũmũruma ndũrĩ ho kũmwĩra ciugo njũru no wĩho ũmũnyite na makĩria mũno muonie wendo no muonie kwĩna rũciũ nĩgetha one rũciũ rwake na njĩra ĩngĩ ya ũtheri njĩtagwo MC John wa Gĩthomo tabarĩra nĩ ya mũthingi Ngai wa mwaro kũrathima tũcemanie mũthenya ũcio ũngĩ Ngai wa mwaro gwĩka maũndũ mega nĩ ngwendete mũno wĩ mũthikĩrĩria wakwa nũmĩrĩra na ĩkorwo na rũgano rwega onawe njĩrĩria kũrĩ mũno wa Facebook MC John wa Gĩthomo njĩrĩria kũrĩa messenger-inĩ na tũgũkorwo tũgĩshare rũgano rwitũ nawe na Ngai wa mwaro kũrathima na Ngai wa mwaro gwĩka maũndũ mega handũ-inĩ ha tabarĩra ya mũthingi hau nĩho tũgũkinya gaturumo ga tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ asante